Nĩ matigari ma ndege muthemba wa Cesna 265Y iria ĩgũire ruciini rwa thaa 5 umuthi mwena wa Makutano Londiani kaunti ya Kericho kũrĩa andũ othe atano arĩa mauma ndege-inĩ ĩyo makuire. Kuringana na riboti ĩrĩa ĩrekereirio nĩ rũhonge rwa gũtabarĩra thabarĩ cia ndege bũrũri-inĩ nĩruo Kenya Civil Aviation Authority, ndege ĩno ĩkumĩte mwena wa Olkombo mwena wa Masai Mara yerekeire Lodwar kaunti-inĩ ya Turkana. Kuringana na riboti ĩno, mũtwarithia wa ndege ĩno nĩekũgeretie gũtũma ndũmĩrĩri kũmamenyithia atĩ kũrĩ na thĩna wa mitambo na ndege ĩno no ĩgwe ndagĩka yothe. Hii ndege ilikuwa nakuja na chini kabisa na watu 5 alikufa. Mmoja alituambia mwenye alikuwa anapanda anakuwa na wai kidogo, akatuambia muondoke ndege italipuka. Tukaondoka karibu mguu 10, tukaona ndege ilipuki, tuende tuokoe watu. Sasa watu walifika hapa watu karibu 20. Tulikuwa tunataka tusaidia hawa lakini ikuwezekana. All of them lost their lives. These are 1 African and 4 light-skinned persons, one of them being a lady. Kwa ihinda rĩrĩ ũthuthuria wa kĩrĩa gĩcũngĩrĩirie mũtino ũyũ no ũrathiĩ na mbere. Ours is to secure the scene and wait for them to come and take over the investigations. Mũtino ũyũ ũhanikirio rĩrĩ mũtino wa ndege o mũthemba ũyũ ya kambuni ya Flysax wahanikire mweri wa 6 mwaka mũhĩtũku na kũraga andũ 10. Mũtamboroko wa mohoro Kameme TV, njĩtagwo Janga wa Wambui.